Aramithi rũcinĩ, Hilary Mutyambai, mũnene wa borithi, acerete cukuru-inĩ wa Marigate Olmoran ũrĩa wĩrĩga kũũrio mwaki-inĩ ekinaĩ mũthenya wa Jumaine, agĩthũrima ũgitĩri itũũra-inĩ rĩrĩ rĩrĩa rĩagĩte thayũ. Mutyambai akiuga thayũ nĩ ũcokete na andũ mabatiĩ gũcoka mĩciĩ kwao kũrĩa mathamĩte nĩ ũndũ wa wagi wa ũgitĩri na njũragano. The security has taken charge of this area. We have given no room for any more movement of bandits in this area. It's safe, they come back. They come back, settle, it's peaceful, and we guarantee security. Ndũmĩrĩri ĩno ya mũnene wa borithi ĩgĩũka rĩrĩ mũciĩ ũmwe ũracinirwo hwaĩ hakuhĩ na cukuru wa mũthingi wa Mĩharatĩ, na ona hwaĩ mĩciĩ ĩmwe broti-inĩ cia Olmoran ĩrahithũkĩirwo nĩ ekinaĩ methaĩte na mĩcinga makĩenda kũiya mahiũ. Na nĩ bamĩirwo mũthĩ kĩndũ thaa ithatũ cia ũtukũ na nyũmba ciakwa ciekĩrwo mwaki na njumĩra gĩthii ndogo gwacinagwo nĩ ndakuĩirwo ng'ombe na ng'ondu 5. Rĩu rĩ ngakĩrigwo ndĩ thĩinĩ wa Kenya tondũ ti mũndũ ndina thirĩ wake. Askari wanajaribu kutembea na kifaru, wanatembea na malori, na hao watu wanachenga, wanaingia kwa mahindi, kifaru ikisungua upande na hao wanasunga upande hii. Kwa hivyo ni vizuri ya kwamba sisi wenyewe tungepewa hizi bunduki za NPR. Kũringana na komishona wa Rift Valley George Natembea, ũrĩa onake wĩkinyĩtie Olmoran rita rĩa kerĩ harĩ thikũ ithatũ, augĩte birigiceni ya gwethana na ekinaĩ acio nĩ ĩgĩte na umithio mũnene. Challenge we have, of course, many of these bandits are moving around at night, and as you can see, this area is full of maize plantations. In the night you can't see anybody, so even livestock is moving out during the night. We have that challenge. Mũthenya wa gatatũ ũkĩinĩkĩrĩra harĩ thikũ 10 iria thirikari ĩhete gũtabania birigiceni ya kũng'ethanĩra na ekinaĩ arĩa makoretwo makĩnyamaria aikari a gũkũ Olmoran Laikipia. Thirikari rĩu ĩrĩire aikari gũkũ atĩ gũgĩkinyĩria mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ andũ nĩ megũkorwo manjĩrĩirie gũcoka matũũra-inĩ mao kũrĩa mathamĩte, na kuma hau kiumia gĩũkĩte cukuru makĩria ya 10 iria irĩkĩtie kũhingwo nĩ ũndũ wa ngahĩha ici ihingũre mĩrango yao kũrekereria arutwo macoke macukuru. Nataka kuondoa taharuki. Tukishaondoa taharuki, watu watarudi nyumbani. Wazazi watarudi nyumbani, wakija nyumbani watakuja na watoto wao, alafu wanaenda shuleni. That's why we are working very hard to ensure that by weekend a level of normalcy should have returned in this place. Nĩtwenda marageria wĩra ũcio, nĩ arĩa marenda andũ mathame mĩgũnda yao, nĩguo mahote kũingĩria gũkũ, marĩithagie mbũri ciao na ng'ombe ciao mĩgũnda ĩrĩa matagũrire. Turenda kuga ithuĩ andũ a Laikipia tũgũthiĩ na mbere na gũikara Laikipia, na gũtirĩ ndũ tũkauma Laikipia ona twaticwo na njĩra ĩrĩkũ. Maya mokĩte rĩrĩ maabitha a borithi mahotete kuoya mwĩrĩ wa mwanake wa Gĩthũmbĩ Ndung'u ũrĩa ũrathikirwo kaburi-inĩ ga thirikari Olmoran thutha wa kũragwo nĩ ekinaĩ acio mwena wa Nagum Olmoran, kũrĩa mathiĩte na mũrũwe Aramithi hetũku mena rori kũgũra makara, makĩũranwo mahithũkĩrwo, we akĩũragwo, na ũhoro wa mũrũwe ũrakoretwo ũrĩ kĩriga kinyagia rĩrĩa mwĩrĩ wake wonekire hakuhĩ na rori ĩyo ĩrĩa nayo ĩmundĩtio mwaki. Jumaa ĩno Minista wa ũgitĩri bũrũri-inĩ Fred Matiang'i nĩ atanyĩtwo gwĩkinyia Olmoran gũthũrima ciĩgiĩ ũgitĩri hamwe na birigiceni ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.